Gatho cia mwanya nĩ gũcokoro rĩngĩ na ndĩrohoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Tũraria ndeto ci cia mũndũ ũngĩ nĩ cia Ruth wa Mamu na ndarakwĩra ndarahuha andũ ũmũthĩ, na wamũikĩria mĩario aracokia na marũrũ o ta ũrĩa acokia mwena ũrĩa ũngĩ tuona. So one fan ũreĩta Annie Joseph nĩ ageria gũcogotha njũkĩ na akora itikomete, ageria kũrũnga Ruth wa Mamu nĩ ũndũ wa gavideo akorwo akĩdance na mũndũrũme hau akĩmwĩra atĩ ona nginya magego ndarĩ na aramwĩra atĩ ũcio nĩ ũmaraya. Mũndũrũme ũcio Ruth wa Mamu akorwo akĩmwĩta babe akĩdance nake, na it's a through aka video akorwo agĩkĩra mwena-inĩ wake. Fan ũcio nĩ ageria gũikĩria Ruth wa Mamu mĩario akĩmwĩra ena ũmaraya mũingĩ na nĩkĩo gĩtũmi gĩake gũtigwo nĩ Martin wa Janet. Nĩ athiĩ na mbere kũmwĩra arute kĩremba ndeto itanathirĩra hau na iria itagũkorwo ngĩtenderithia, but Ruth nĩoya ihinda rĩake gũkorwo akĩrespond na akorwo akĩmũrũnga akĩmũria atĩ kana ũranjĩta maraya. Nĩ mĩario ya mũtumia agĩikĩria mũtumia ũngĩ, ndiũĩ we mũtumia ũroya mĩario ĩyo na njĩra ĩrĩkũ. In fact amwĩra mũthuri ũcio ti mũkũrũ, nĩ harĩa tu atarĩ na magego nĩ ũndũ wa ndwari. Athiĩ na mbere kũmwĩra atĩ ica ikuhĩ nĩ agũkorwo akĩmwĩkĩrithia magego, nauga wĩra wa Shaitani akũruta nginyagia rĩrĩa Jesu agacoka. Nĩ wega rĩrĩa tũraikia comment kũrĩ andũ arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũgakoragwo ũkĩmenya atĩ kana ũgataũkwo nĩ mũndũ o tawe, na gũkũ social media rĩmwe ndũkoragwo ũgĩtaũkwo nĩ mbica yothe ya maũndũ, ũtaũkagwo tu nĩ a fraction ya maũndũ. Hau kabere Ruth wa Mamu nĩ akwandĩkĩte akauga agũkorwo akĩenda andũ arĩa othe mathũirwo. Ndũmĩrĩri akũrekereirie thutha wa gũkorwo agĩikanĩria mĩario na ũrĩa warĩ mũthuri wake. Nĩ twamona magĩikanĩria mĩario ĩmwe kwa ĩmwe, no nĩ akorwo akĩrũnga ndeto nyingĩ mũno akiuga atĩ mũthuri ũcio ti atĩ nĩ gũkũra arĩ mũkũrũ, nĩ magego tu atarĩ nĩ ndwari. Koguo akorwo akiuga atĩ ica ikuhĩ nĩ agũkorwo akĩmwĩkĩrithia magego na akorwo akĩenda andũ arĩa maikagia tu mĩario kĩhorera horera makoragwo makĩrora nĩkĩ maraikia, kana mararia ndeto moĩ kana matoĩ. Icio nĩcio itukinyĩirie ihinda rĩrĩ. Thiĩ na mbere na gũsubscribe, tũcemanie in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.